kogora maito to gwikatia na nĩ makinya mariko tukuoya na nongora ne mbere yake ndemurio uria mukuru niguo aroria soka koria tirire muciari angikorwo ni ahinyiriirio agiturera no tumuteithiririe guthie kugurana. Francis aroria kuria Komuthai. Okay, ni wega kiu ni kiuria kiega. Nduria fati kwamba kumenya ni atirire we nduri kindu baba niwe muoyo nduri kindu indo iria ciothe ukona cio ni cia thongo ciothe baba niwe muoyo fate muoyo wa keri ni ati aguciarite withe itigu withe ri ithe niwe wafati kumuguranira unyite uguo muthuriti murugo ekugite ati muiritu aguragwo ekwao kogwo aguragwo ekwao no wamuguraniragira ni ithe ndiu weto ni we wiho muthiri na wina uhotiri na hinya ucio wina gu ni guo hinya wa thogu tondu gikukiuga ukururi ya withi riu we withi wa thogu ndigu kogwo indo icio wethete ri thie ucio unengere thogu na athi agure nyukwa na no wega kuga atiriri mukagu uyu urenda kugura ndangituika mutumia mbere ya nyukwa hau ne andu ni mabati kumenya uguo ati mutumia waku gutiri hindi agatuika mutumia mbere ya nyukwa niki ni tondu ona mutumia urareheri mwaki wa mbere wake wa gwakia guku uriuma riko ria nyukwa riu ungikithie kugura mutumia atio tagu nyukwa atari mugure mwaki ukumako yagikorwo thoguo ni muici wa ngurumo na ndari na wendo wa kugurana ugurane tu no gutuika ni kwagura no ni wega tuge atiriri ndukanagie na ugoci ni gucambithia thoguo thoguo na ngia mutaukire wa maundu umukiriririe Ngai ni ari gukiriririe to niwe uciarite ha ona ikona muici wa riu ona we oroiga uguo ni urahitia ni urahitia tondu fati kumwanika ufati we to no amenya uthie woi hinya waku ria winaguo utiririre thoguo toru niwe wagi we wi hinya wake tiga kuga ati muthuri ucio ti mwega tiga kuoya ugoci ni undu wa gucambithia thoguo yugure nyukwa kogu Francis we Komuthai wambe uthie munyitane woi hinya waku unengere thoguo agure nyukwa ugicoka we guthie riu thoguo guthie gukuguranira yes tikuguranira waiguranira na takiri kindu Haima kanderito maundu mega na mathaka murutanaga gutuhegia amukirai ngatho nie ingitwa Kimuri University ya gogo ya oge ndamuro ria mwiro diani Eunice Githogori. Thank you, Eunice. Hi, you are talking about marrying many wives and having many ciana nyingi. Thinking of those ciana so-called fathers are not taken care of. Egewe kegwa muriaga date na muriaga wada kuga te muriaga jenga na ihora njitagwo Mary de muhiku kwa muthuri ndakorire atari onaki for 1.5 years tukihaso nginya tukihota kuiga wira nake kuhitukira mbeca nyingi ciari ciakwa ngikimunyita guoko nginyagia mweri muthiru riria turageire na ngucanio arericukwo aracoka muthenya wa Sunday aracokerera mukore wake wa mbere matiganite miaka 5 ndeithiai ingika atia tondu mutumia ucio nietikirite gucoka akimenyaga ndikuo tondu no ne discussion ni rugatho ni arari horo wa ino nayo ni angwengi atia hau mundu witu to mutumia aranegena niwe wae na indo iria nyingi jamba okite manyita na muthurio mathondeka indo ari muhari wa roa jamba ni amirugamia yari rikana na mutumia ungi na to mutumia ni wa mbere ndai na thina gucoka tubati kuga atiriri ndake na muthuri ti murugo ni iga kiokio nona muthuri uyu na miaka 80 urahikia mundu wa miaka 35 wiritu to kuthie kuika ni ekwenjera ni guthie kwimatha egwetha gitumi kiake ukorwo ati ararongorerio muthuri ucio athie ethe kwao nake muthuri uyu uri amumenye kana ni gukwithia kwithiti kana nikiekite agite kuiga kihiko niki nigetha ndakaoe mahitia macio mehia macio amameri thahu ucio aumerie mawaje kihiko kingi kihana okire muthuri uyu ajeti kihiko kingi haya ucio nake ri
akihika guku ri ndejeire ati ni kwari mutumia ungi etiguo na mutumia ucio angikorwo ni ari na ciana ri ni abati kumenya ati we ndakagurwo mutumia wa mbere atari mugure to niwe tugire nyakiambi no kona ko muthuri uyu we nake ndahikiti ucio wa mbere ri no kona ndungira mukorereirie angiaitite tene ucio wa mbere ni wa kuigiire muthuri nikio ramukorereirie riu nake uyu ri to ni mwenda njeru ri muthuri uyu riu ayitwarana nawe mwetha indo riu arenda gucokera mutumia uri wa mbere nyumba na nyumba itiremanagira indo ici cia mutumia uyu cia githaku giki ndangicio yatwarire mutumia uri mukuru tondu uyu mutumia arauga mutumia uyu aroka ngucia kuria maikara riu uyu ni aratukania murari wa ikumbi na nyumba muthuri uyu ni muthuri uyu no mukigu hari andu aya ona tiga kwetha urimwe wethe no tai na kirathimo no wi muro-ini uyu nake mutumia uyu wokaga kuhikare hihi ni angitwirire kana ona akiumite kwa mutumia kwa muthuri ungi hena ciuria nyingi muno ikurio na tunyitithanie kiuria kiu na riri na kingi kierwo ati ithu turi akristiano na turietikitie akristiano turi agikuyu akristiano na tutietikitie uhoro wa ugo na uraguri tutietikitie ugo na uraguri ni kwamba njugi atiriri na turanyitithania na kiuria kiu kia mutumia ucio uracokwo ni mutumia mukuru ni hau ndi ndiu mugikuyu mukristiano ni ndimui na ndiu mukristiano mugikuyu irona uguo raruta kiugo giki ukaiga mwena uyu ukakinta ugakiga ni nditikitie uwe mugikuyu njui mugikuyu na turaria gikuyu tungikinyia kwaria icio ingi cia ukristiano twatua guciaria nawe ni uguka hawari cia uithiramu ungi nake arie cia kihindi na witikio wake gikuyu ti witikio kiu ni tubati tumenye koguo ti mugikuyu mukristiano na timo na hati na conflict hati handu yanyita na tikarwa tikahurana acha ndigikuyu niguo ndi na niguo ndaciarirwo ndi mugikuyu na ithuĩ nĩ tũgũranaga ũguo niguo twĩkaga ũguo mwenetikiti guko ndi mugikuyu ri ti wĩtĩkio nĩ kĩrĩa ndĩ ti gwĩtĩkia njĩtĩkĩtie atĩ ndĩ haha ũguo niguo kũrĩ gukorwo niĩ ndĩ mugikuyu ti gwĩtĩkia njĩtĩkĩtie ũguo niguo ndĩ riu mawĩtĩkio maya mangĩ maringira tondu ndi mugiko ndi mugikuyu na kuracia ti gwĩtĩkia ti wĩtĩkio gitwanjira niguo kũrĩ ũguo niguo kũrĩ atirire vaiko koguo riu tungitinda na turethete muno gavana wa Mucomba turamwona no ndero ni ari citizen koguo Mama County uri na mweke no uri giuka hena nduma kuringana na Kimuri University ri kirenda gutaura atiriri mĩario ya nyina county wa Kiamburi araragia uhoro wa mĩhĩrĩga ĩrĩa ya atumia icokio amekubali matharano nĩ rũrĩrĩ kiuria muthuri ti wake marithia atiriri no oigire athuri gikuyu-ini ni ohiti mathambie rũrĩrĩ kiuria kiu nĩ kĩagĩa na philosophy tondu idea ndirauga uhoro wa ciana cia ire muno araragia uhoro wigie ciana iria iciaritwo akari uhoro wa atumia na maita maingi maitwo ni single namwe ni kwiyendera tondu maita maingi no morie akauga nie ndirenda tu mundu ahe mwana no gacoka ukarokio igoti-ini araragia uhoro wa icokio na mikomani riu kiuria ni atiriri no igire athuri gikuyu-ini ni hiti ithambie mahindi athuri ni hiti ni hiti tondu riri haria tukinyite ri ni ti athuri tondu mucii ni wa muthuri twa mutumia o haria tuga atiriri ngingo rĩrĩa yahĩtũka ndĩrĩ yahĩtũka mũtwe harĩa ũrona twĩrete hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ mũthuri nĩ ekire atĩa nĩ atuĩkire wa kũrĩo nĩ atuĩkire ahanire ta wa kũrĩo ta kĩgwa nĩ ũrĩa kwĩragwo gĩkwa ndakuire mũrĩo ta kĩgwa agĩtuĩka mũa mboa mũa ma kĩgwa kana tuga mboa cia kĩgwa tondũ ũgũcoka ona harĩa tũimire tutiagĩtĩkĩrie mũndũ mũgeni oke amberwa gwitũ akĩambũra rũtambago koguo rĩ mũthuri rĩ wĩra ũrĩa angĩoire harĩa rĩ nĩekire atĩa nĩateire hũra akĩaga harĩa angĩwambĩrĩria nĩkĩo tũrekora na maũndũ
maciaritwo ni tondu muthuri yambirwo ni gukua ki ni gukua murigo wake na riu ri muthuri ri kwagia na gikonja ri no kuhata ni muthuri ukuhata ni tondu kwiragwo kirembo kia hitino weka atia no we minaga no mwene no we bina koguo kaundu gaka gatukorire ga ruriri kwera hatiri mundu ungi uriruga nikyo marero atiriri icokio ici ciyura guku na mikoma atiri nikianyu nekana ciana cikiumite ku lokai mutharane ciana cikiumite riera-ini na wari uhoro wa mutimia ri hatiri hindi ureheria mwana tondu gukire na gicokio gitakire na mwana Ibiti ng'ombe na kamukwa. Tondu tuga ng'ombe ni ya mathaca maingi. Ni rutakaria. Ni uri ambaroa. Ni uri mithesha thakame urute undi. Ciana cirĩ hĩndĩ ya ng'aragu. Koguo ri ĩno nĩ ng'ombe na no mwaka yo na njĩra ya atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ ũroka ri korwo nĩ kinya wa gũka ri. Ndagoka tu ũguo ona nĩ gũka kũrehere kĩrathimo. Ini gwikana gaka tungioya toria gwathiaga tene ati no gakorwo gaka niko gakurehera utonga thini wa muci niko gagathiaga ita gagataga karehe muci no iria we uciarite na muthimo we waku ri ikorwo ni ciatuikire ki igago ni ciatuikire inunwa gutire mundu ni mirombo ya nake no uria wokire ri akorwo ni ari na kirathimo yake kia nduire maundu maya urona tukiurania ati ndiki gatuma twiki oguo ri tugucoka hara muthuri tikamwe yaroiga kirathimo kiorire ha andu aya ri ni mahoirwo kirathimo kia unyarume tondu hau gucira niho tukiorire muno makiria nduti tukianiri hatu kiwa atiriri mburi cia uihwa ri ndiriti cia mama na tukauga kabamwitanie na thoguo ya waguciarire no ndukanahitharie na mama tondu mama ni riuriro tondu mama ndari hindi akauga ati kimwana giki yokire na mwero wa ndaga kuima uihwa muihwa ndaimagwo runyeni muihwa ndaimagwo runyeni na ungithirwo rikumberia mama guo no guthieka atia no guthia angithia koguo ri ciana ici ri ici tureta maritwa icoke na mikoma thiri niki magire nikirathimo kiriku tondu nigetha makinye haha ati ni athie mucii no warema ni atuika oguo turakiuga Samantha he kirathimo kiagite na undu ukaga na njira ya gwitwiria niki turari uhoro wati gutire mundu wetagwo mugiku mukristiano we wigikuyu tondu kwiragwo muthako wa athi nduthiragwo ni gicanjara ndikana niwe uwe ni kuga ati niwe muthako uria ni njui muthako ni maita meri ni kuri muthako wa athi na kuri muthako wa irigu uria wa athire ukurago hana ugu kiria hwanga ni canjara nona ati wonete ugu niki kugu wi mugikuyu ano kiri muthungu akorwo agicarirwo iki muthungu kugu ri thiri wa uihwa agikorwo wiho ri no korwo na kirathimo kiao kia mama guo na mama guo no amburi cigana ithano na kinya kia njohi na kinya kia njohi no mwaka githie na ni njohi ire ya kimerere ya mugikuyu nigetha muguhe nginya roho wa njohi andu matire mecirigia ati njohi watwarira mama no ati nigukugia na roho wake no na roho wa njohi no mama guo no athii agwitiririe njohi iyo ire ngi aite kuguo arongorerie ciana ici itikana rio ni njohi na itikana thukio ni njohi gucoka kugia kirathimo kia nginya na mahungu ino indo cia na tiginya na mande nginya na mande ndio ile ngukura nyamu icingi icio gikuyu masiri icio kina na ne wa harirwo ati mugikuyu ndaguranaga na andu aria maguranaga na nguku mugikuyu he mugiro gikuyu gitiguranaga na andu riri na nä rika rä iregiria hä tå kirie watho å cio na ndå weka atä iregiria rä rä a tene ona ndå ngähota gå tara mä aka tondå må gä kå ndataraga mä aka å guo iregi å menye må gä kå atå ra andå wa makundå rä tararia å horo wa makundå metumie ndigi magå rå må gä å ka kabete mumä te kå rä a metumi å gatiga woha tå rigi å koha makundå rå rigi-inä angä korwo wathiä gå cera kwa må rwa nyå wathire kabete rä na urenda thikå 30 ri ndå gwä kundä ka makundo 30
ogwakiari okohora ogwakiokohora niko gwenu kamenya matuku ni matuka na matukuka mirongo igana na kwanyu no atigire urigitaru nigetha ugakorwo ni uratanywo kwanyu dero turekie dero turekie kama ni udure na politics wotu miari ni matha uria makoretwo mahanite na uduria ina kihamuno ni ati thini wa SMCC mirongo gicunji kia mirongo kenda gia SMCC thini wa igana ni atumia marecaria riu hahe umwe orauga muriega Kimuri thengio ni ndereti njega ndeithiai baba athiaga gwitu kungura na ndari aruta mburi ya athuri oho endaga athie wiki na athie akarega njohi ya athuri kauga njoke njurie o ndagereire mwana ndi gwitu agicoka agikua no ndutirwo mburi ya meruru kauga ndeithiai please na ruo tukiriki meruru ni kuhatwo na ihinde tukirikia na no wega kuga atiriri tutithukanie magongona ma bururi na ma muci ndaigwo muthi ukaigwa ati ndigutwara uthoni wi muru wa maitu tondu rutite mburi cia kiama cio ni magongona ma bururi mburi cia kiama no magongona ma muci ni tofauti no koguo ithe ukorwo ndarutite kiama kuga ndangigura ni wega gutheria hau kwi magongona ma muci na ma bururi kiama ni bururi mama tondu wakahindwo naguo ni muru na ni wega na miru ni kuhatu tondu agiciarire kwao onoko mwana ni akuire na ni wega kumenya akuire niki ria turoiga kwiyetha ri gwicaria ni kwaga kuga kiugo gwatiriri ni Ngai waheanire ni wacokera ritwarekerera rogoru mugakirira hau ukakwiyetha kwani mugakwithia no mutiretha niki kiratuma mwage ndathi kiu nikio no ngine twere tutiri ndeto icio cia mucoba no ria te tura ni jwi tukwata kirebwe kia hiti kinina kario no hiti icokio ici ni cianyu ninyu mutwarite mici nikio ciiko inyu athuri no nginya muchirute ko mathite guthenja no nginya murute ko no mutingiuga ati umura oima haha uthi university kana uthi secondary ukoe kangi ningio woke na kiria gituma ikihiko gia kugitharuke nduri uretha niki koguo onaga koroya keru no guthukia koguo gikoni matwicirie niko turenda gutheria ruriri tuciare na tugie tumia ingi no nginya mwanjie naku mwanjie nacio macoketio mucie kirebwe ni makomagathi acio kinuku kia nyama kiria kiaritwo ni etaru mburi hitie ngiuma egiokeria gicego gwa kure irie mburi no ngego kinino kitigagia kinuku ende gotigia kinuku gwikiri ona korwo woka gutuonia utuonie no na hiti ni irarire mburi ciakwa utuonie guori no nginya ugicokerie hiti koguo kiu kinuku kiu kirerengio no hiti turekerie hau kirebwe kia hiti no hiti tumana Kamau wa Kirigi naka no tugarie na mbere na ndereti tuguthi nginya tondu no nginya tucokie ciuria ici ciothe tondu ha ni ku tuno turiria icokio ici na mikomathi ni magongona mariku mari kirutu niguo makioywo ndia muru na Kamau tondu bana Kamau wa Kirigi na ningi murugu wa Kimari tukeria uhoro wigie uhoro wa ugurani ino atabarira ya Kimuri University mothe rathie kuria kera umothe ni horute koguo tuma atega higa Friday tuorake tugura katu hatie thena bas niere turekerie hau na ni wega tuigue muici wa ngurumo na no igua na newe muici wa ngurumo ndiuka no yori turehera icokio na mikomani niturekie mugera hita reka twakona muthenya wa Sunday King'ang'a-ini University kuma thinacara nginya tha igiri cia hwaini. Asante sana. Wiki ino iguka ni tugukorwo tukirora maundu megie ugima wa mwiri April, mweri wa April niguo ikoragwo testicular cancer month ni tugukorwo tukikiaria na athuri kumera uria ungirora na tugukorwo na mandagitari magutwira uria ungithie na mbere na kwirora na ndo bagira tere no fatie korora ndewe wirore kani atia no fatie korora
tukamenya ndagitari ni agoka tutindie thayo tungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.